Nĩ atĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩ ahingũrĩte kĩgomano kĩa 14 gĩa kĩmabũrũri arĩa marĩ rungu rwa ngwatanĩro ya COMESA. Kĩgomano kĩu kĩa ndukũ 4 gĩtanyĩtwo kwarĩrĩria ũnyitanĩri wa mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Afrika wonjoria-inĩ na ũhũthĩri-inĩ wa maũgĩ ma kĩrĩu. Oho Kindiki nĩ orĩtie mabũrũri ma Afrika gwĩtĩkĩra gũkorwo na ũnyitanĩri. This gathering is a critical confluence of minds and purpose, bringing together the architects of our continent's future. The forum provides a pivotal platform for us to confront trade issues affecting our region today and tomorrow. It brings together high-level private sector actors, associations, service providers, partners, and the public sector to discuss and adopt solutions that will propel and transform the COMESA region into a competitive economy. Today's forum, Excellencies, was preceded by the COMESA EU Horticulture Connect platform, which facilitated business-to-business meetings, farm visits, and dialogues to strengthen market linkages and foster inclusive economic growth. I thank those of you who participated in the various dialogue activities and trust that the engagements have yielded sustainable partnerships and a greater understanding of the market requirements, certification processes, and quality standards for our local small and medium enterprises, SMEs, to remain competitive in international trade. Distinguished Excellencies, ladies and gentlemen, value addition, for instance, offers the best opportunity for higher returns, incentivizes industrialization, enhances productivity, deepens technological advancement, increases high-quality jobs, bolsters wealth creation, and promotes competitiveness. We must accelerate the development of horticulture and other regional value chains critical to our future. The public and private sectors must work hand in hand to create an enabling environment for businesses to thrive, expand, and to innovate. We must look at bridging the gap between the public sector and the private sector so that we can be able to mobilize adequate resources to take Africa and COMESA forward. And I am not talking about financial resources alone. Financial resources are one, perhaps the most critical component. But then we also need intellectual resources because we need the best ideas that will define our progress going into the future. It is my pleasure to declare the 18th COMESA Business Forum officially open. Thank you. If you are in the room, kindly proceed to that platform there. Tũgĩthiĩ na mbere, nyabara wa aminista Musalia Mudavadi nĩ athingatĩte thirikari cia kaunti kũhĩmbĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ mĩkĩre-inĩ yacio ya maũndũ nĩguo kũhũthia ũruti wa motungata ma gũkinyanĩria motungata na njĩra ĩte. Ihinda-inĩ oro rĩu, Mudavadi nĩ okĩrĩire thirikari cia kaunti nĩ ũndũ wa gũtiganĩria mĩto yacio ya ũngania wa magoti na gweterera o kĩgĩna kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩgaywo kuma kũrĩ thirikari nene. We want to woo investors. Please, as counties, in this planning, make sure your records are accurate. Make sure your land tenure systems are accurate and up to date. Invest in technology. Please don't remain behind. Don't leave anybody behind. Let us work towards moving quicker with technology. You know, we are talking of we want to close corruption holes, we want to close mismanagement, we want to close pilferage. How can we continue if we are not embracing technology? We have to find our way into this new digital world. And I want to tell you that some counties are moving. Believe you me, even Samburu has already moved and embraced the e-procurement, and their systems have started. So it's not about certain things, it's about do we want to embrace or not? I don't want to ask questions about Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga, but Busia is doing well. Perhaps you can also give some data, some information on which counties are doing well on moving forward with e-procurement and which ones are not. This is a peer review for platform also, so that you review each other, you compare what your others are doing. Tũgĩthiĩ na mbere, minista wa ũrĩmi Mutahi Kagwe nĩ orĩtie kũgĩa na ũriũkia mwerũ wa kĩganda kĩa mbamba mũbango-inĩ wa Fiber Crops and Crops Fiber mwaka-inĩ wa 2025. Mutahi arĩtio mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri na kũrĩa augĩte mũbango nĩ ũgũkorwo ũgĩteithĩrĩria hanene harĩ ũkũria wa ũrĩmi wa mbamba oro ũndũ ũmwe na kũũkũria makĩria. I agree with Honorable Kimayo through you that indeed it is the sort of subject that is probably better discussed, you know, in a bit of an informal situation, because it is not completely committed, you know, to the House in terms of the standing orders. So I quite agree that there is something, but I think we were trying to be helpful, and I think the committee has graciously also been helpful. In terms of the way forward. For example, the things that the chair has raised and the vice chair means that when we present when we publish them, those things will already be sufficiently incorporated. Other than that, I just want to thank you, Mr. Chairman, and the committee members who are here, and to say that we look forward to further engagements on the various things that we need to do in order to make our country grow. On our part, at the Ministry of Agriculture, we are very happy for you to even visit and come and see some of the things that we have passed in the House, come and see what is happening at the agriculture and the reforms that we are carrying out. And we thank you for your support. We would like to further ask you that as members of Parliament and as we near the discussions on supplementaries and as far as the budget cycle, to also remember that the Ministry of Agriculture, considering that it commands about 30 to 40% of the GDP, is however completely underfunded. The Maputo Declaration, followed by the Kampala agreements as well, propose a 10% of the budget allocation to agriculture. And if agriculture is the basis on which we intend to develop our nation, then it is important for us to likewise allocate sufficient funding for this. And since, as members of Parliament, you are the ones who will eventually deal with that matter. Guoya munene ni ugumiire ahuthiri a ndaraca ya gukira rui rwa Voi na uu ni kurumirira miatuka iria yatukite ndaraca-ini iyo. Kuringana na ahuthiri ni ati ndaraca iyo yaya gutuika na gucungiriria mutino munene kuri ona aikari a mwena ucio. Ndaraca iyo ni ya bata muno itura-ini riu amu ihuthikaga gukiria irio cia migunda gucitwara tauni-ini ya Voi. Aikari a riu ni moritie atongoria ao kumaririkana na kumithondeka mbere ya mutino munene uhanikite. Barothi a thayũ kuma icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩmaikĩtie rĩtana rĩa thayũ. Arutwo a form 4 arĩa mathomagĩra thukuru cia kũinũkwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipkel. Arutwo a form 4 Arutwo a form 4 arĩa mathomagĩra thukuru cia kũinũkwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipkelion ya irathĩro mauma na gĩkeno gĩtangĩhithĩka thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa basarĩ wa ciringi mirioni 5 iria ikũhũthĩka kũmarĩhĩra bithi ya third term. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkwaũra mũrigo wa bithi kũrĩ arutwo matanyihĩire ngiri Barothi. So tumeongelea juu ya empowerment ya women. Hiyo project nimewachia, hiyo ndio mtasimama nayo. And kuna kitu moja Madam Wilfrida atakuja kuongeleshea kama mko na vikundi. Tugacunga muhera ni tondu wa mutukanio wa riboti ĩyo, no tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akenya nĩ mathiĩte na mbere na kũhunjia thayũ na kũrĩa mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ ũkorwo ũkĩgacĩrithia thayũ na makĩria hĩndĩ ya gĩthurano gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2027. Ũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie atongoria kũhĩmbĩria ũrũmwe o hamwe na ũiguano. Aikari aya makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Laikipia mahunjĩtie thayũ makiuga atĩ mathĩna maingĩ macũngagĩrĩrio nĩ mĩario ya atongoria na koguo kũmoria makorwo marĩ kĩonereria kĩega kũrĩ akenya. Barothi a thayũ kuma icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩmaikĩtie rĩtana rĩa thayũ rĩrĩ bũrũri werekeire gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Makĩaria marĩ taũni-inĩ ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, barothi acio moigĩte atĩ kaingĩ mbara cia ndũrĩrĩ cicũngagĩrĩrio nĩ ateti, kwoguo magathing'ĩrĩria bata wa atongoria gũkorwo na ũmenyereri rĩrĩa mararia mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ hĩndĩ ya kambĩini cia ũteti. Mimi Dirito, mimi ni ambassador, nafanya kazi pamoja na ofisi ya Eugene pamoja na president yule amekuja ambaye anasimamia ulimwengu uchaguzi. Sisi tukisema hata wakati ya uchaguzi ukifika, watu wasisome nchi yao, wasimamie nchi kwa njia ya maana, kwa sababu nchi ikishachomeka hata sisi watoto wetu watakuwa na mahali ya kukaa. Kwanza kabisa mimi ni CEO wa IDP Kenya mzima. Ile uchaguzi iliyofanyika 2007 2008, ile uchafuko ilifanyika hapa Kenya, hatutaki irudie hapa tena. Tunataka amani, na ndio sababu tuna preach amani kila mahali. Tunataka vijana wetu wa GNC wao pia wahubiri amani. Matongoretio nĩ ndagĩtarĩ Joseph Otieno na Bishop Solomon moigĩte atĩ nĩmabangĩte gũcera bũrũri wothe makĩhunjia thayũ na kũmenyithia Kenya bata wa kũgĩa na thayũ na gũteanĩria ngucanio na ngũĩ cia ũteti, mĩario ĩrĩa ĩnyitirwo mbaru nĩ athuri a kĩama mwena ũcio wa Nyahururu. Sisi tutasema watu washirikiane, kwa sababu hata nyumba ikichomeka mtakuwa ni ya ndugu yako, itakuwa ni ya brother yako, itakuwa ni ya mama yako. Kwa hivyo hakuna haja ya kukimbizana kisiasa. Hii nchi ni yetu sisi sote na tuitengeneze kwa amani. Hii nchi itaendelea kwa njia mzuri. Tuko na bahati sisi kama Wakenya, ni nchi inajulikana kwa mambo mazuri kila wakati. So tungeomba tufanye mambo mazuri, tusupport serikali yetu, tusipige serikali kwa sababu hiyo ndio kama mama yetu, hiyo ndio kama baba yetu. Tuwashikilie mkono ili tuweze kupata matunda ya kazi hiyo. Kwa siku ya leo tumekuwa hapa tukisherehekea kutawazwa kwa Daktari Derito pamoja na Daktari Otieno wawe peace ambassador katika area hii yetu ya Laikipia. Hii imekuwa sherehe nzuri sana, imeunganisha sisi na watu wengine kutoka nje ya nchi yetu, wamekuja kusherekea amani. Ngĩribotera Keo TV. Na riboti ĩyo ĩgũkorwo ĩgĩtũhe mweke wa gũikĩria kwa ndagĩka oro nini. Ndũgathiĩ haraya, tũgũkorwo tũgĩcokereria tũkũmenyithie mangĩ maingĩ. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Ũngĩkorwo na woni wĩgiĩ tabarĩra citũ, ndũkamaĩrĩrie gũtũmenyithia kũgerera ndũmĩrĩri nguhĩ kana WhatsApp. Namba itũ nĩ 0795 78 9804 0795 78 9804 kana email itũ nĩyo info at kiheo tv co ke. Ũndũire wa bũrũri wa Germany wĩtĩkĩtie atĩ nĩ matharaũ rĩrĩa waga kũnina irio cia ũrĩa ũkũnyitĩte ũgeni. Naguo ũndũire wa Korea wĩ atĩ rĩrĩa waheo irio na wanina kuonanagia nĩ wahacwo. Ũũ arĩ kuga atĩ ndwagĩrĩirwo kũhũthia ũmenyo wa ũndũire wa bũrũri o wothe. Na nĩkĩo thukuru wa Jewel Professional College wĩ haha nĩguo gũkũhe kanya ga gũgũbundithia we ũngĩenda kũmenya thiomi cia na nja nĩcio foreign languages. Tũrabundithia rũthiomi rwa Korea, French na Germany nĩguo ndũkanakorwo na ihinda iritũ rĩrĩa ũgathiĩ gũcera kana kũruta wĩra mabũrũri-inĩ maya. Guten Morgen. Guten Morgen. Wie geht es Ihnen? Ich geht's mir gut. Woyani na wandĩkithia no ũrathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Jewel kwoguo eka nayo nayo wĩyandĩkithie tondũ marĩhi nĩ mabacĩrĩre. Tũcerere wabici-inĩ citũ nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngoroba ya gatandatũ Roysambu kũrigania na nyũmba ya kĩwonjoria ya TRM barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kana ũhũre thimũ ici 0 7 0 1 3 0 0 0 7 1. Jewel Professional College, kĩambĩrĩria kĩa ũmenyo nĩ gwĩtigĩra Ngai. Tabarĩra ya kũrimũ tha ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩgũkinyĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio kinyagia wa kana thaa 4 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho rĩu yũkĩte na nditi nene mũno makĩria. Rĩu tabarĩra ya kũrimũ tha ũgĩterevwo na your number one microphone commander Kamau wa Waithera KW. Kama kama kawa. Marĩ hamwe na women rep Susan wa Ngoro atũthiĩte wega aste aste. Ĩrĩgũkinyagĩra kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ kinyagia thaa 7 cia mĩaraho. Rĩu ĩrĩ na mwarahũko wa magegania mathaa 2 ma rwĩmbo tu mwago ũtangĩtigĩka. Cukuru wa Jewel Institute of Advanced Driving tũĩkaine nĩ kũruta matereba a gĩkĩro kĩa igũrũ marĩ na ũigĩrĩrĩki mũnene barabara-inĩ. Jewel Institute of Advanced Driving tũrutanaga ũtereba wa ikĩro ciothe. Class A nĩ ũtereba wa bikibiki na tuktuk, Class B ũtereba wa ngari nini, Class C ũtereba wa marori na Class D nĩ ũtereba wa ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ũrutani witũ wa ũtereba nĩ wa kũrũmanĩrĩra na mũtaratara mwerũ wa NTSA na warĩkia kothi tũgagũteithĩrĩria kwĩgĩra na smart driving license. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria ndũkamaĩrĩrie gũtũcerera wabici-inĩ citũ Roysambu nyũmba-inĩ ya Jewel Complex ngoroba ya gatano barabara-inĩ nene ya Thika Super Highway kũrigania na TRM kana ũtũhũrĩre thimũ kũgerera 0703 164 003 0703 164 003. Jewel Institute of Advanced Driving, drive with confidence. Ĩno nĩ ceceni ya Kiheo TV, kĩhumo kĩa wĩtĩkĩrĩku. Nĩ twacokereria ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia. Na rĩu tũkĩrekera kũngĩ nĩ atĩ arutwo a kĩrathi gĩa form 4 gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipkelion nĩ magunĩkĩte na ũndũ wa gũkũngũĩra, na ũũ nĩ thutha wa arutani anene mwena ũcio kwamũkĩra basarĩ cia mũigana wa ciringi mirioni 5 na iria ikũrũgamĩrĩra marĩhi ma bithi. Kĩgĩna gĩkĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ kĩguni kĩnene kũrĩ arutwo 3,000 a kĩrathi gĩa form 4. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa basarĩ icio, mũmbunge wa Kipkelion Joseph Cherorot nĩ arĩtie na akekĩrĩra bata wa NGCDF ũrĩa augĩte atĩ nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ Akenya na makĩria ona kũrĩ arutwo. Arutwo a form 4 arĩa mathomagĩra thukuru cia kũinũkwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kipkelion ya irathĩro mauma na gĩkeno gĩtangĩhithĩka thutha wa kwamũkĩra ũteithio wa basarĩ wa ciringi mirioni 5 iria ikũhũthĩka kũmarĩhĩra bithi ya third term. Kĩgĩna gĩkĩ gĩkwaũra mũrigo wa bithi kũrĩ arutwo matanyihĩire 3,000 kuona rĩrĩa marĩ hakuhĩ gwĩka kĩgeranio gĩa gĩbũrũri nĩ maingatagĩrwo bithi. Ningependa kusema kwamba kumekuwa na results, good results, hasa wanafunzi kule wa madarasa wameongezeka. Ya pili, tumeona kwamba mashule zetu zimepata kufanya vizuri. Akiaria hĩndĩ ya kũneana kĩgĩna kĩu mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kipkelion Joseph Cherorot na hinyĩrĩirie kĩgĩna kĩa NGCDF gĩbataire gũkorwo gĩgĩkĩrwo gatiba-inĩ. Oho augĩte basarĩ nĩ ĩteithĩtie arutwo aingĩ na ĩngĩeherio nĩ ta kuga arutwo arĩa maumĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩhinyĩrĩrĩku matigathome, ũguo kwaga gũgatuĩka kĩrĩa meriragĩria marĩkia mathomo. Sema hivi, wale ambao wanang'ang'ana kwamba basari ama basari itolewe, ningependa kusema hiyo itapata kuadhiri especially wazazi wale ambao hawana ama hawajiwezi kifedha. So ningependa kuhimiza kwamba hii mambo ya basari, hii mambo ya CDF money ipate kudumu na ipate kuwekwa kwa katiba, na tutahakikisha imewekwa kwa katiba, maana hii ni pesa ya mwananchi ambayo it is structured so well. Hakuna vile mtu anaweza kuchukua rushwa ama ku misuse that fund. Arutani anene a thukuru cia thekondarĩ mwena ũcio nĩ matũgĩrĩte ũteithio ũcio makiuga arutwo matigũcokio na mũciĩ nĩ ũndũ wa thirĩ na ũguo kũmahotithia gwĩka wega mathomo-inĩ. Considering the fact that these kind of bursaries will be able to assist students access to education. Majorly, those ones who are coming from low-income families, they will be able to be retained in school, and finally, they will not go home, hence improving in their academic performance. Making sure that those learners are in school 24/7, and they will be able to be guided, especially at this time of the day when the revision is going on. Handũ-inĩ ha Kĩo TV, njĩtagwo Irimũ wa Wanjirũ. Nĩ ngatho wa Irimũ wa Wanjirũ nĩ tondũ wa riboti ona tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ guoya mũnene nĩ ũgũmĩire ahũthĩri a ndaraca ya gũkĩra rũĩ rwa Voi, na ũũ nĩ kũrũmĩrĩra mĩatũka ĩrĩa yatũkĩte ndaraca-inĩ ĩyo. Kũringana na ahũthĩri nĩ atĩ ndaraca ĩyo yaya gũtuĩka oro ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria mũtino mũnene kũrĩ o. Ndaraca ĩyo nĩ ya bata mũno itũũra-inĩ rĩu kuona atĩ ĩhũthĩkaga gũkĩria irio cia mĩgũnda na gũcitwara taũni-inĩ ya Voi. Aikari aya rĩu nĩ morĩtie atongoria kũmaririkana na kũmĩthondeka mbere ya mũtino mũnene ũhanĩkĩte. Nilikuwa naona ili daraja litengenezwe kwa sababu linatumika na watu wengi, si watoto wa shule, si watu na biashara zao, na mvua inakuja kubwa na tayari imeanza kufanya kraka, hata watu wanaviona viraka vimejaa. Hasa mvua ikisemekana imekuja kubwa, ili daraja litaporomoka na litaua watu. Hasa kuna wanafunzi pia wanakujaga, wanashuka na SGR, wanavuka na huku, kuna watoto wanatembea na miguu, wanatoka Kasarani, huko Msambweni, wengine Kaloleni, wanaenda mashuleni kabla mvua haijanyesha, sababu mvua huwa yanyesha nyingi, maji yanapita mafuriko, isije ikaharibika tukakosa mahali kwa kuvukia tena. Maana wanafunzi wetu pia itakuwa hatari kwao wakute maji yamejaa, wasije wakabebwa na maji na watu pia. Kwa hivyo tunaomba hawa ambao wanahusika na hii bridge ama wale ambao wanahusika na hii bridge kidogo warudie na waifanyie marekebisho ili iendelee kutufaa, kwa sababu hapa mahali watu wengi wanapitia, na pia katika kupitia kuna wale ambao wanafanya ukulima hapa, inawafaa sana katika biashara zao, na pia wale ambao wanakuja kununua mboga pande hii. Na rĩu tũkĩerekera kũngĩ nĩ atĩ thirikari ya kaunti ya Gĩthumo nĩ yambĩkĩte mĩhang'o ya gũtharia nyũmba iria ngũrũ itũũra-inĩ rĩa Milimani nĩguo kũhotithia waki wa nyũmba njega na cia kĩrĩu cia ngoroba mũgũnda-inĩ oro ũcio. Thirikari ya kaunti ya Kisumu ĩrakorwo ĩkĩambĩka tabarĩra ya waki wa makĩria ma nyũmba 300 cia kĩrĩu, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩtwo kũrĩka handũ-inĩ ha mĩeri 18 yũkĩte. In Kisumu, we are doing what we call urban regeneration. You know, the houses, these kind of houses which are there, they are now old and not fit for human consumption. and do not fit the Milimani standards, and now we need to renew them. So urban renewal calls for all aspects of estate improvement. Kisumu, in our geospatial plan, we are running very fast to change the housing standards in Kisumu. You see, we had Lumumba, now there's a housing project coming up. We had Makasembo housing project coming up. We had Anderson housing projects coming up. And soon, after the county assembly, we'll sign a deal with NHT to do Ondiek. And you'll see Arena, Mosque, and Shauri Moyo also being catered for. And under UN Habitat housing model the standard, Kibuye is also going to benefit from affordable housing. And in Moroni and Ahero is coming up. But within the city, you are yet to see more. I think by the end of Nyong'o administration, we'll have almost 9 urban regeneration affordable housing schemes coming up. Na riu tukierekera kaunti-inĩ ĩngĩ nĩ atĩ mũtumia wa mũmbunge wa Imenti ya mũhuro Samaton Mwiti nĩ atongoretie igongona rĩa gũteithĩrĩria arĩa magũmĩirwo nĩ thĩna wa ndutu gĩcigo-inĩ gĩa Kithingu wadi-inĩ ya Igonji na kũmahe indo cia bata oro ũndũ ũmwe na irio. Samaton augĩte atĩ kambĩini ĩyo ĩtanyĩte gũthomithia aikari njĩra cia kwĩgitĩra kumana na thĩna wa ndutu. Oho nĩ orĩtie aciari gũkorwo makĩaria na ciana ciao na nĩguo gwĩthemana na wohi wa nda cia tene, akiuga atĩ kaunti ya Meru nĩ ĩmwe ya kaunti iria itongoretie harĩ wohi wa nda cia tene. So tumeongelea juu ya empowerment ya women. Hiyo project nimewachia, hiyo ndio mtasimama nayo. And kuna kitu moja Madam Wilfrida atakuja kuongeleshea. Kama mko na vikundi, kuna Uwezo Fund yenye inakuanga available. Mkiwa na vikundi mna register, alafu wanawapatia check. Wanaanzanga na 50,000, ukirudisha haina interest, ni kurudisha tu. Na juzi kwa mtandao kulikuwa na concern that Meru is leading with HIV, cancer, and a lot of things. Maybe I'll talk to the church. I remember when we were young, we really feared misbehaving. Ningependa kuongelesha wazazi. Tukipotesha watoto saizi, we'll not have leaders in future. Hatutakuwa na watoto. Tutazeeka peke yetu kwa nyumba bila mtu hata wa kututoa kiatu. So ningependa kuomba community, tushikilie hawa watoto. Ndio tujaribu kumanage the teen pregnancy. Watoto na hata hao teen pregnancy tutawaangalia. Tunataka kutafuta njia ya kuwa na semina na hao, tuwaongeleshe, tuone how we can empower them, kwa sababu kama mtoto wako. Na wakati tulikuwa tunapiga siasa, nilikuwa nimeambia kina mama huku Igoji huku barabara zilikuwa mbaya sana. Na nikasema mara nyingi uko na mimba, uko kwa bodaboda, barabara ni mbaya, unakimbishwa hospitali, leba ndio hiyo. Nikauliza, utazalia barabara ama ni hospitali itakusaidia? Sawa? Na daktari akachukua hiyo jukumu na akasema atahakikisha mabarabara ziko sawa because anakamilisha manifesto yake. Waletea chakula kidogo to spread the peace and love kwa kila mtu. Riboti yo kuma Imenti ya muhuro niwe gukorwo igituithiraniria kiheo kabiru thaa imwe. Tucemanie cianda wega thaa ithatu ni tondu wa maya na mangi maingi oro hamwe na maria megukorwo magikinyira metha itu ya muhuro. Ngatho cia mwanya ni tondu wa gukorwo inyitanire hamwe na ithuĩ na arĩa othe makorwo manyitĩrĩire mwaro gutigirira we ni watwamũkĩra na njĩra ĩgwete. Niĩ njĩtagwo Wangari wa Kimani, nake mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko etagwo Sharon wa Gĩcũhĩ. Thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Kĩheo TV.